nithani tukwenda kumugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani tumukurie turugame na iguru ithuothe na nigetha tuingira tukinaga rwimbo ati he nyumba njega mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithutunganite thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku tuokana nigetha tukurongorie tuokana nigetha tukumathie tuokana nigetha mwathani utuike wa gutureka tuikare maguru-ini maku utwaririe na utureithie nigetha mwathani tukiuma guku tume tuonekanirwo niwe tume tutungatirwo niwe na tume na gwatakinya tuhotanirwo niwe twakihoya mwathani nigetha roho waku mutheru atuikurukire o mundu na rita riake na nigetha mwathani tukiuma thiini wa ikaro-ini giki tume turathimitwo tume na gwatakinya tucenjeirio maritwa tume na gwatakinya mathu tucenjeirio maundu maitu na makagirira muno muno makiria na nigetha mwathani ngumo na ugo cigucokere na cirathimo cikorwo ciri citu wega no tigini wa Jesu Kristo ariwe mwathani na muhonokia wa miturire itu. Theme ya mweri uyu wa gatano ya diocese yothe thaburi ya 95 verse 6 giukeni tumuthathaie tumuinamirire nituturirie Jehova ndu o ucio mutumbi jokere giukeni tumuthathaie tumuinamirire nituturirie Jehova ndu o ucio mutumbi ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai nitukwirwo handu haingi ati twimenyagire mehia maitu maingi ona gwata mawaganu maitu tumaiburage na tutikamaguikire kana tumahithe Ngai ithe mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumaiburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake
ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe tũgwatĩte kuma moko-inĩ make, ona gwatakinya kũmũgoca o ta ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha family yothe ya ACK Ndenderu muge mohoro maya na ngoro theru, ona gwatana mĩgambo mĩhoreru, na nĩgetha mahoya maitũ mothe makinya gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Rekei tũikare thĩ na tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturĩra ta mbũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩre macio watho maku matheru. Tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũigĩrĩre ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete cokia kũrĩ we o ta ũrĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake nĩgetha atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ikera andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithei atũme tũhere nama na tũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno handũ haha tũrĩ mangĩtuĩka ma kũmũkenia, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigarĩte gũkũ thĩ ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona o ũmwe witũ gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. ngoro ta yaku tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he ngoro ta na utuhere mehia maitũ o ta rĩrĩa tuhagĩra matũheagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũrĩ-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Kanitha rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgoce Mwathani. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Tũkũina rwĩmbo twa kũgatha Ngai, na nĩgetha tũcoke tuithie thaburi ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ Mũkũri. Oh, hallelujah.
wa muthe thaburi ya muthenya wa muthe ni thaburi ya 45 namba cia kuonana rua ni 678 Psalm 45 page 678. Ngoro yakwa nĩ gũtherũka ĩratherũka ũhoro mwega, ngwaria ndeto iria ngerekete nĩ ũndũ wa mũthamaki. Rũrĩmĩ rwakwa no ta karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ. Were ũrĩ nyoko mũno gũkĩra ciana cia kĩrĩndĩ, mĩromo yaku nĩmĩitĩrĩrie uma andũ. Tondũ ũcio Ngai nĩagĩkũrathimĩte tene na tene. Wĩohe rũhiũ rwaku njohero, we njamba ĩno, ĩkĩra riri waku ona ũkaru. Wĩna ũkaru ũcio waku-rĩ, thiaga ũtwarĩtwo nĩ mbarathi na ũgĩtoragia, ũkĩũragĩra ũhoro ũrĩa wa ma, ũkĩũragĩra ũhoro ũrĩa wa ma na wa ũhoreri na ũthingu. Guoko gwaku kwa ũrĩo kũrokuonagĩrĩria maũndũ ma gwĩtigithania. Mĩguĩ yaku nĩ mĩũgĩ, irĩndĩ igakĩng'aũka magũrũ-inĩ maku. Ithecage thũ cia mũthamaki o ngoro thĩinĩ. Gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki, we Ngai, nĩ gĩa gũtũũra tene na tene. Mũthĩgi ũrĩa ũthamakanagĩra naguo nĩ mũthĩgi ũrĩa ũgerereri. Ũthingu nĩguo wendete, ũmaramari ũkaũthũra. Tondũ ũcio Ngai, o Ngai ũrĩa waku, nĩagũitĩrĩria maguta ma gĩkeno gũkĩra arĩa a rika rĩaku. Nguo ciaku ciothe inungĩte o manemane na thũbiri na mũndarathini. Nĩũrakenio nĩ inanda cia nga, ikĩinio nyũmba cia ũnene, ng'emie na mĩguongo. Thĩinĩ wa andũ anja aku atĩĩku, harĩ o a mwarĩ wa mũnene. Mwena waku wa ũrĩo hakarũgama mũtumia waku mũthamaki, agemete na thahabu ĩrĩa ya Ofiri. Mwarĩ ũyũ ta igua na ũrũmbũiye, inamĩrĩria gũtũ gwaku. Atĩrĩ, riganĩrwo nĩ andũ a kwanyu ona nyũmba ya thoguo. Nĩrĩo mũthamaki agĩrĩrĩria ũthaka waku, amu nĩwe mwathani waku, nawe no ũmwĩkĩrĩre. Mwarĩ wa kũrĩa Turo nake nĩagĩkĩrehe itega. Gwata itonga iria nene cia bũrũri igatuĩka cia kwĩyendereria harĩ we. Kũu thĩinĩ-rĩ, mwarĩ ũyũ wa mũnene no riri mũtheri enaguo. Nguo ciake itumĩtwo igĩtonyanagio ndigi cia thahabu. Ekũrehwo kwĩ mũthamaki ena nguo iria njarĩrĩre igema. Airĩtu amumi thutha, arĩa a thiritũ yake, onao nĩ gwaku mekũrehwo na gĩkeno na ndũrũhi, matonye nyũmba ya mũthamaki. Handũ ha mathoguo hagacoka ciana ciaku, iria igatũmaga ituĩke anene kũndũ na kũndũ thĩ yothe. Nĩ ngũtũma rĩĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũririkanagwo nĩ njiarwa na njiarwa. Na tondũ ũcio irĩndĩ cia thĩ no itũũre igũcokagĩria ngatho nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Reke tuge ciugo cia ũgooci. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Reke tũikare thĩ
nigetha tuigue ithomo ria mbere. Ithomo ria mbere rikuma ibuku ria gucokerithia maathani maathani 31 tuthome kamuhari ka mbere nginya kamuhari ya mugwanja. Gucokerithia maathani 31 kamuhari ka mbere nginya kamuhari ka mugwanja. Nake Musa agithii na mbere kwariria andu othe a Isiraeli akimera atiri, riu ndi na ukuru wa miaka 120 na ndiri na hinya wa guthii na mbere kumutongoria. Hamwe na uguo Mwathani nianjirire ati ndikaringa rui rwa Jorodani. Mwathani Ngai wanyu nieguthii mbere yanyu anine nduriri ciothe iria ituraga kuo, nigetha mwigwatire bururi ucio wacio. Nake Joshua niwe ukamutongoria o ta uria Mwathani oigite. Mwathani kunina nduriri icio o ta uria aninire Sihoni na Agu, athamaki a Amori, o mabururi mao. Ningi Mwathani nie gucineana moko-ini manyu, na inyue musiike o ta uria ndimwathite. Giagai na hinya na mumiririe, na mutikanetigire kana mumakio nicio, nigukorwo Mwathani Ngai wanyu ari hamwe na inyue, ndangimutiganirie kana amurekererie. Nake Musa agita Joshua akimwariria Aisiraeli othe makiiguaga, akimwira atiri, gia na hinya na umiririe, nigukorwo niwe ugutongoria andu aya niguo makegwatire bururi uria Mwathani erire maithe mao ati niakamahe, nawe niwe ukagayania bururi ucio. Giki nikio kiugo kia Ngai. Nigetha twiharirie kuigua ithomo ritu ria keri, tukurama na iguru nigetha tuine rwimbo ati ni uhoro mwega atia na uturanagia na Mwathani Jesu Kristo. Leaning on the everlasting arms, rwimbo number 452. Nyimbo icio jeru na nyimbo icio nguru ni rwimbo number 354.
ithomo ritũ rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Afilipi 4. Afilipi 4 kwambĩrĩria 13. Afilipi 4 na nĩ mũhari wa 13. Kai tũthome. Nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Akristiano rekei tũrũgame na igũrũ na nĩgetha tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie tũrorete mũtharaba na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai na mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa Mwathani witũ waciarĩirwo mũirĩtu wetagwo Mariam, wagire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarĩrwo hĩndĩ ya Pontius Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, akĩgua, agĩthikwo, agĩika igũrũ na agĩikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai nĩakoima kuo gwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgatholeka, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani araikara na inyuĩ. Ngai tũikare thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya. Mwathani tũiguĩre tha, kei tũhoe na njĩra nguhĩ ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, mweke waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũtheri ũcio tũigana na ũtwere mehia maitũ o ta rĩngĩ twagĩra na twĩyagia, na ũgatwara magerio-inĩ ũtũmakagia ũũru. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa wa gatandatũ wa hĩndĩ ĩno ya Easter, na noguo mũthenya ũrĩa ũkoragwo wĩ mbere ya kũriũka, na thara ya ũmũthĩ tũkũmĩona thĩinĩ wa page page 52, mũthenya wa kũhaica igũrũ, Ascension Day, ĩrĩa ĩgakorwo ĩkuo kiumia gĩkĩ tũroka mweri 13. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma atĩ o ta ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũguo ũrĩa waciarirwo na wa mũmwe nĩahaicire igũrũ, oguo taguo ona ithuĩ tũhaice kũu na ngoro citũ na meciria maitũ, na tũtũrage hingo ciothe hamwe nake ũrĩa ũtũraga na ũrĩa ũthamakaga hamwe nawe na nginya na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Na mbere na mahoya thara itũ ya kerĩ, tũhoe Ngai nĩgetha tũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Twakũhoya Mwathani ũtũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo arĩa Mwathani witũ. Twĩtĩkĩre kanitha tũhoe ithuothe, na nĩgetha Mwathani atũhe wega wake, tũhoe twĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ,
kwagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ Uhuru, ona gwata nginya mũnyinyi wake, na gwata nginya aminista othe na atongoria arĩa othe ũhete wathani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩgetha hinya ũrĩa mwathani ũmahete ũrekage mwathani makahũthagĩra hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, ona gwata nginya na ũgitĩri na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na makĩria mahinda-inĩ maya mwathani kwĩna kĩng'ũki, na mahinda-inĩ maya mwathani maũndũ mathiĩte thĩ mũno. Nĩtwenda mwathani gwĩtĩkia atĩ nĩ ũgũtuĩka wa kwarahũra na gwata nĩ ũgũtuĩka wa kũrurumũkia hinya mwerũ thĩinĩ wa ikonomi itũ, nĩ ũgũtuĩka wa kũrurumũkia na gwata hinya mwerũ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ gwitũ, na gwata nginya biacara-inĩ na maũndũ-inĩ marĩa mothe mwathani twĩkaga, na nĩgetha mwathani nginya kanitha waku wothe ũcio mũtheru ũtuĩke wa kwagĩrĩra nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo arĩ mwathani witũ. Kei tũhoere mabadhiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe, na wewe wa hingo ciothe, o we wiki gwĩkaga maũndũ marĩa manene na mageganagia, tũgũthaithĩra abishofu aitũ, kwambĩrĩria kũrĩ mũbishofu mũnene mũno ũgwĩtwo Oresapit, ona gwata nginya mũbishofu witũ Charles, ona gwata nginya atungatĩri othe handũ hothe marũma, na makĩria mũtungatĩri witũ Jeffrey, na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku na nĩgetha matuĩke akwagĩrĩra mũno, na ningĩ nĩgetha magũkenie nama. Ĩtĩkĩra mwathani kũmaitĩrĩria ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, na nĩgetha mũtũthaithanĩrĩrie na mũtũteithia Jesũ Kristo atĩo. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũgoce mwathani, tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku, nĩ aratũtĩkĩria gũcoka kanitha-inĩ, aratũhe kanya kangĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya, tũthiĩ na mbere na kũmũgoca, tũthiĩ na mbere na kũmũkumia, nĩ tondũ we nĩ mũtugi. Amen. Na tondũ nĩ mũtirĩkaine, rĩu kĩrore neighbor yaku wega na ũkĩmwĩre karibu sana katika nyumba ya Bwana. Karibu tena katika nyumba ya Bwana. Sasa gũtirĩ ũhoro wa atĩ nĩ mĩaka andũ nĩ tũcokete nyũmba-inĩ ya Ngai, mwathani aratũheire kanya kau. Rĩu koguo andũ nĩmetĩkĩrĩte nĩgetha tũcoke nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha tũmũthathaiye. Tiganĩwe, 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 tigĩraina, tiganĩwe, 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 tigĩra, atĩ tiganĩwe, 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 tigĩraina, tiganĩwe, tiganĩwe,
tumwite mamweraga tuinire nyimbo iria twainagira Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ othe mũtũkenie Tutua matigari ma nyumba yaku Ngai nĩ tũramũcokeria ngatho gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani wewe Ngai wa ũboco we Ngai wa gũkũria nĩ Ngai mũnene na mũtugi nĩ tũrakwambararia Mwathani nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha ũgatũhe mweke wa nyũmba yaku nĩ tondũ wa gũtwamũronia Mwathani na ũgatũcagũra ũgatũhe rũtha rwa gwĩtwo ciana ciaku nĩ tũragĩkũgatha Ithe witũ nĩ tondũ wa ũtugi waku Thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ tũmenyete Ngai atĩ ona kũngĩkorwo kũrĩ na werũ ndũtũũragwo Mwathani tondũ nĩ ũtũrutĩte werũ-inĩ wa kĩng'ũki gĩa korona ũgatũringia ũgatũtua matigari maku Mwathani kumona ũgoci-inĩ ciaku Jehova tũragũcokeria ngatho nĩ ũtugi waku tũrakwambararia nĩ tha ciaku Jehova tũragũtĩĩa nĩ wega waku mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ wewe Ngai nĩ tondũ wewe wa kũgocwo nĩ tondũ wewe wa kwambarario Jehova kumona ũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku Ithe witũ rĩo twĩkĩte maũndũ ma ũtugi na mara Ngai wa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotĩo nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtugi waku ũtũkinyĩrĩire Mwathani nĩ wega waku ũtũkinyĩrĩire nĩkĩo twĩho mũthĩ na tũrĩ muoyo amũkĩra kumona ũgoci Jehova we nĩwe Ngai witũ tũratĩĩa rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ wa hinya waku
kiugo gĩaku kĩroiga mbarathi nĩ iharagĩrĩrio nĩgetha ithiĩ mbara-inĩ, no ũhotani wothe Jehova umaga kũrĩ we. Ũguo Mwathani, korwo no twĩrahe no twĩrahire nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, korwo no tũkene no tũkenire nĩwe Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũtwĩkĩire maũndũ ma ũtugi Mwathani, ti tondũ wa gũkorwo na indo nyingĩ mũno Mwathani, ti tondũ wa gũkorwo na ithaka nene, ti tondũ wa gũkorwo na maũndũ marĩa andũ monaga na maitho, no nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha nĩwe Mwathani. Tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũrakwambararia Jehova nĩ tondũ wa wega waku. Nĩo tũringĩtie mũkuru wĩna nduma ta ya gĩkuũ Mwathani, ũgatũma tuone mũthenya wa ũmũthĩ na tũkona ũtheri waku. Ngai nĩ tũrakwĩra nĩ wega, nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa wega waku. We Mwathani ũgũtũma ũkoretwo hamwe na ithuĩ, nawe ũgũtũma ciana citũ icoke mathukuru-inĩ Mwathani. Nĩ tũragũteana tũgakwambararia Jehova, nĩ tondũ harĩ ũndũ ũmwe tũĩ Mwathani, atĩ arĩa othe makwĩhokaga Jehova, kiugo gĩaku kĩraiga mahana kĩrĩma gĩa Sayuni, kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka no nĩ gĩa gũtũũra nginya tene na tene. Mwathani, we nĩwe mwĩhoko witũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaroria maitho maitũ na kũrĩ we Jehova, nĩ tondũ ũteithio witũ umaga na kũrĩ we. Ciana citũ igĩcoka mathukuru-inĩ mũthenya wa rũciũ, Mwathani, twaroria maitho maitũ na kũrĩ we, twaneana ciana citũ moko-inĩ maku Ngai, tũkĩmenyaga ũgitĩri waku ũkĩrĩte wa andũ arĩa me hinya mũno, ona ũkĩrĩte wa mabũrũri marĩa marĩ igweta, nĩ tondũ ũgitĩri waku nĩ wa bata Mwathani. Tũraneana ciana citũ tha-inĩ ciaku Ngai wa matu-inĩ, makĩhingũra mathukuru kuma mũthenya wa rũciũ. Ngai, twahoya tha ciaku igũrũ rĩa ciana citũ, matigũthiĩ kũrwarĩra mathukuru-inĩ Mwathani, gũtirĩ ũru ona ũmwe gũkora ciana citũ Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũkũmahitha ũhoti-inĩ waku Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Rĩu Mwathani Ngai wa matu-inĩ, nĩ tũĩ we nĩwe ũheanaga mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Angĩ nĩ mainamĩte ngoro, angĩ mararigwo mekwambia ha nĩgetha ciana icoke thukuru, no Mwathani, we nĩwe mũheani wa indo iria ciothe njega. Ũratwĩra tũhoe na nĩ ũgũtũhe, ũratwĩra tũmathe na nĩ tũkuona, ũratwĩra tũringaringe Mwathani na nĩ ũgũtũhingũrĩra. Twaringaringa gwaku Mwathani, woinamũre ngoro iria cinamĩte Ngai, nĩ kũrigwo ũrĩa megwĩka ciana ciao icoke mathukuru. Mũheani wa indo iria ciothe njega nĩwe Ngai, ĩtĩkĩra kũmatuga na kũmahe tondũ wĩ mwega. Tũragũthaitha mũno Mwathani ona tondũ wa bũrũri witũ, tũtingĩriganĩrwo gũgũcokeria ngatho nĩ harĩa Mwathani ũtũrutĩte. Ngai wa matu-inĩ, ũgatũiguĩra tha, ũgatwĩka wega Ngai, ũgatũma ikuũ cia korona inyihanyihe Mwathani, tũkona ũtugi na tũkona wega waku Ngai, ona ũgatũma virus ĩno Ngai yage hinya, nĩ tondũ nĩwe ũtũmĩte nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani. Rĩu tũragũthaitha mũno tũriguĩre tha, iguĩra thirikari ya bũrũri witũ tha, mũthamaki mwene hinya wothe, iguĩra atongoria bũrũri witũ Mwathani, kuma president ona deputy na ma-ministers na MP othe Mwathani, tha ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, rora ũrĩa twĩtũkoyanĩtie maũndũ-inĩ, tumaga gũtirika Ngai, angĩ makagĩra Ngai cia mĩhianano, angĩ makahoya Ngai nyeni. Twagũthaitha Mwathani, ũtũiguĩre tha ta bũrũri, nĩ tondũ mehia maya mekĩtwo nĩ arĩa matũtongoragia, na ithuĩ Mwathani tũrĩ andũ Ngai ta Kristiano tũkaga kũrũgama harĩa hagĩrĩire, tũgeka maũndũ marĩa matagĩrĩire Mwathani, tũkagera njĩra cia mĩkĩra-inĩ, o njĩra iria itangĩgũkenia Mwathani, tũgatũma ũtũiguĩre ũru. No twagũthaitha nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, Mwathani, ũtũrekere mehia Ngai, ũtũrekere mahĩtia Mwathani, na torĩa ugĩte na kiugo gĩaku andũ aku mangĩkahera mehia Mwathani na magũcokerere nĩ ũkahonia bũrũri wao. Twagũthaitha ũtũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tha ta Kristiano Jehova, kũrĩa twagĩte kũrũmĩrĩra njĩra ciaku, kũrĩa twagĩte gwĩka maũndũ ma ũthingu, kũrĩa twĩgĩrĩire ngai cia mĩhianano, torĩa Jeremia ndungata yaku oigire andũ aku nĩ magũtirikĩte, makenjera ithima memethũkangu itangĩiga maaĩ thĩinĩ wacio. Mwathani, ũguo nĩguo tũhana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no nĩ tũkwenda gũtembũranga ngoro citũ mbere yaku Mwathani, tũgĩgũthaitha kũgerera thakame ya Jesu Kristo tũiguĩre tha, nĩ tondũ wa hinya ũrĩa wariũkirie Kristo kuma kũrĩ arĩa akuũ. Mwathani, ũriũkie mĩtũrĩre itũ rĩngĩ, riũkia ngoro citũ thĩinĩ witũ Mwathani, kũrĩa tũihũrĩtwo nĩ ũhinga Mwathani, kũrĩa tũihũrĩtwo nĩ ũhahami Ngai witũ, kũrĩa tũihũrĩtwo nĩ waria wa maheni na maũndũ matagĩrĩire. Ngai, tũthambie na ũtũtherie na thakame yaku. Twagũthaitha Jehova ndũkae gũtũhĩtũka, ũgĩcerera arĩa angĩ Ngai ũtũiguĩre tha. Twarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri na mĩciĩ itũ Mwathani, twarũgama nĩ tondũ wa ciana iria itoĩ kũingĩra kana kuma.
Ngai ũtũiguĩre tha no tũrekere mehia nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ. Tũteithie gũkwĩhoka we wika Mwathani, tũteithie gũkwĩrĩgĩrĩra we wika Jehova, na tũgere njĩra iria igũkenagia na iria ingĩtũma rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩgocwo. Ngai twanyihia harĩ wo tũtongorie tũgĩthiĩ na mbere na service ya ũmũthĩ. Reke Roho waku atũcerere na atwarĩrie Mwathani. Tũkwenda kũgarũrwo ngoro citũ na ũndũ wa kwerũhio meciria maitũ nĩwe Ngai, na ũndũ wa kwerũhio mecirĩria itũ na methugunda maitũ. Mwathani ũtherie ngoro citũ thĩinĩ witũ, twagĩrĩre harĩ we Mwathani, na tume nyũmba-inĩ yaku tũkĩinaga rwĩmbo rwerũ rwa kũrekerwo mehia, tũkĩinaga rwĩmbo rwerũ rwa kuohorwo, tũkĩinaga rwĩmbo rwerũ rwa kuga nĩ tũcamanĩtie na Ngai witũ. Gĩũke Mwathani ũtwĩke wega, ũka Jehova tũtirĩre gĩthithi gĩaku gĩatha, nĩ tondũ we nĩwe Ngai tũbatarĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki tũririkane ũtũkinyĩrie wega waku nĩ twagũthaitha, twagũtĩĩa tondũ we nĩwe iguaga, na hinya na ũhoti ciothe Mwathani nĩ ciaku. We nĩwe mwĩhoko na kĩrĩgĩo kĩa ngoro citũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Tũnyitanĩre hamwe ihoya rĩa mũtheru Kristo. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Amen, amen. Thank you so much. Tondũ wa hau twakinya rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ tũkũria Church Warden oke na nĩgetha atũnyitie ũgeni. Ndĩrona nginya kwĩna mothiũ mageni matirigĩte kanitha, nĩgetha ũtwelcome ithuothe back. Ndĩrona amaitũ gũkũ amwe ndimerĩgĩte, na koguo tũgacokeria Mwathani ngatho mũno tondũ wa kanya kau. Karibu sana Church Warden. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, tũkĩrĩ ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. God is good on all the time, and that is wow, nĩ mwahĩtũka na nĩ wega. Andũ akwa o rĩngĩ njoka mweke gaka handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ ũrĩa tũrĩ onake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mahinda-inĩ maya, na handũ ha athuri a kanitha kũmũnyitia ũgeni inyuothe mũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩigue mwĩ harĩa hagĩrĩire mũno kũgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru egũtũteithia. Tũthiĩ na mbere na service, twĩhoke Ngai na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Koguo o kũrĩa umĩte ũigue nĩ ũnyitĩtwo ũgeni na moko merĩ na meciria mega. Twakinya hau no twende kũmenya kana twĩna ageni kuma nja ya palace, nĩgetha marũgame na igũrũ tũkĩmone, na hihi tũkĩmahe ngeithi. Angĩkorwo nĩ harĩ mũgeni kuma nja ya palace twathoma nake, ona akorwo no rĩa mbere kana nĩ rĩa kerĩ na nĩ mũgeni, hena kamweke kega atũgeithie. People's Warden araiga hatirĩ, no mũngĩnjĩtĩkĩria tunafika general witũ nĩ mũĩ nĩ atũheaga kiugo kĩa wisdom na nĩ atwaragĩria wega na tũkaigua twakena. No mũthĩ mena nyina wa Isaya, mũngĩnjĩtĩkĩria rekei tũhe nyina wa Isaya kamweke kau atũgeithie nĩ ũndũ wa family yake, na atwĩre kaũndũ ka ũgĩ tondũ nĩwe cinyitagĩra mũciĩ wake, no no wake. Karibu sana Maisaya, tũgeithie na ũtwĩre kaũndũ kamwe na no tũgũkena. Mwathani arogocwo. Mũrĩega inyuothe. Bwana asifiwe. Gũkorwo ha ihinda-inĩ ta rĩrĩ, gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai ihinda ta rĩrĩ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Tũrakenire mũno rĩrĩa tuokĩrire tũkĩmenya nĩ tũgũthiĩ kanitha, nĩ tondũ Mwathani aroiga harĩa tũgũcemania nĩ tũgwĩkĩra na hinya. Rĩtwa nĩ Sara Wanjikũ wa Mũnanga, twĩ ndũgũ na Jesũ, na nĩ ngenagio nĩwe nĩ tondũ wa kũhonokia. Na ihinda rĩrĩ
ndatua itua na nduĩte itua inene mũno atĩ ndingĩenda gũthombocania mwathani na kĩndũ kĩngĩ, ndingĩenda kũraihĩrĩria mwathani, ngwenda tũkorwo tũtwaranĩte wega nĩgetha njĩkĩre hinya na nyonagĩrĩrie gũthiĩ na njĩra cia ma na cia ũthingu, na kũrĩa ndera gatuĩka wa kũnunga. Niĩ no ngenire na tũmwendete, na o ta ũrĩa ndoigaga atĩ twaima wĩra tũgacoka mũciĩ, rĩu twĩ gũkũ mũciĩ twĩ hamwe na inyuĩ, tũnyitanĩre na inyuĩ, mũreke tũtwarane na wega wa Ngai na ũthingu wake, nĩgetha twaikara tũmwĩtigĩrĩte nĩ egũtuĩka wa gũtũrathima tũrĩega na nyũmba itũ, na nĩ tũkeneire Ngai nĩ athiĩte agĩtwĩkaga maũndũ mega, nginya mũndũ akoiga mwaka ũyũ ona kũhana ũguo kũhana nĩ mwaka wa irathimo. Rekei twende Ngai mũno nĩgetha athiĩ agĩtũrathima na agĩtwĩkaga wega, ũguo noguo ingĩmwĩra. Ngai aromũrathima. Rĩrĩa irũhe nĩ ũndũ wa ciugo njega cia gũtũmĩrĩria, twĩrĩtwo tũthiĩ tũkĩũmanagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nake Ngai witũ oka gatagatĩ-inĩ gaitũ, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Hamwe no guo mũnjĩtĩkĩrie nyamũkĩre mũhunjia witũ wa ũmũthĩ Lucy. Ti itherũ Ngai nĩ akũmenyereire na hena kiugo kĩrĩa akũhete nĩgetha ũrehere andũ ake, na aya nĩ andũ ake, tũkwĩhoka atĩ nĩ ũkũmahe kiugo kĩrĩa ũgũteithio nĩ Ngai na nĩ gĩgũtũra ngoro-inĩ ciao. Mũngĩnjĩtĩkĩria no ngwete maũndũ manyinyi megiĩ mwaka ũrĩa twĩ naguo kana development tũrĩ tũnini mũno, kũgatha Ngai rĩngĩ nĩ ũndũ we nĩ akũheire hinya na akũhe wendo wa gũka gũkũ. Tũgathe Ngai o rĩngĩ tondũ nĩ akũhete hinya wa kũruta ciringi yaku nĩgetha mwaka ũyũ witũ ũthiĩ na mbere. Tiga nĩ Ngai ũtwĩkĩte maũndũ mau mega ma gũtũhe indo citũ, na ithuĩ tũkamũra gĩcunjĩ kĩmwe tũgatwarithia mwaka witũ na mbere. Mwaka ũcio ndũngĩkinyĩte hau nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maritũhĩte, no tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũthingu na irĩko ciake nĩ ikinyanagĩra, na kĩroto kĩrĩa twarotire nĩ ekwenda gĩkinyanĩre. No kũmwĩra sandi sana nĩ kĩrĩa waheanire mũthenya wa harambĩ na kĩrĩa ũraheana ona rĩu. Kũrĩ ona andũ mararehe mbeca, ona akorwo nĩ arehete mũthenya wa harambĩ no ararehe ingĩ tondũ nĩ arona mwaka no ũrathiĩ na mbere. Tũkũmwĩra atĩ mbeca iria ikuo igũthiĩ na mbere gwaka, na inyuĩ mũthiĩ mũkĩongagĩrĩra nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai. Gĩatuĩka mũtũteithia, nĩ tũkũgita kĩcirabu kĩu kĩ hau igũrũ na twambate hanini tũtigarie o kũgita. No ũngĩteithio nĩ Ngai, we wĩna nyingĩ ũheane nyingĩ, tondũ noguo wathima wĩragwo waheana kameni ũkagaĩrwo nako, waheana nyingĩ no ũkaheo. Na tũiguaga kaba guoko kũrĩa kũheanaga tondũ nĩkuo kũrathimagwo gũkĩra kũrĩa kwamũkagĩra. Twĩ hamwe, wahe Ngai mbeca icio ciaku egũkuongerera ingĩ. Koguo ndĩna wĩtĩkio no tũgũthiĩ na mbere na mwaka no ũgũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa we na niĩ, na mũno twĩkĩre Ngai mbere. Ti ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga, thiĩ na mbere kũruta indo cianyu, nĩ menyerere wega na nĩ mũrĩcionaga ũrĩa ireka. Ngai aheo goci nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe. Ndĩkiuge atĩa, twaikara mwena-inĩ wa Ngai tũtikahotwo, twaikara-inĩ mwena wa Ngai mwaka no ũgũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩakwa ndicenjetie, no cudi nengenagĩra mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Kĩrĩgĩro kĩu kĩrĩ ho no nĩ Ngai ũhete. Ngai amũrathime nĩ gũka na ũingĩ, toguo twaigua angĩ matirĩgĩte kanitha, na nĩ wega gũka nyũmba-inĩ ya Ngai o toiguo twaiga gũkumia Ngai na kũmũthathaiya na gũkĩmũgoca. Ngai amũrathime. Thank you. Thank you so much. Thank you mũno church wade. Reka tuigue maũndũ marĩa me mbere itũ, nĩgetha tũcoke tũkaribithie vika nĩgetha oke atwarithie. Mwathani agocwo. Praise God. Endwa akwa ende mũno thĩinĩ wa Mwathani Jesu Kristo, nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi nyingĩ cia wendo mũnene ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo. Mũrĩega rĩngĩ? Ona niĩ ndĩ mwega,
ngai nä amenyereire na nä athiäte akä maå ndå mega gwata må thenya wa å må thä nä anjå kä ririe na ahe hinya wa gå toria maå ndå marä a mothe moima kuo mangä tå mire nduä ke ta ngå rwo nä hinya nä å ndå å rä a gå kä hianaga rå cinä no ngai ithe witå nä må hoti wa maå ndå mothe rä u maå ndå marä a tå kä namo må thenya wa å må thä ti maingä no maå ndå ma bata tondå nä mo matå mä te tå korwo twä gå kå tå nyitanä ire ta bamĩrĩ ya St Andrews Ndenderu. Ngwatanĩro cia kiumia gĩkĩ tũrorete ihana ta ũũ. Ngwatanĩro ya Rwaka magakorwo magĩthiĩ gwa Karo wa Irimũ Kahugu na nĩ nderwo haha kana kwa Neri. Karo wa Irimũ Kahugu kana kwa Neri. Nakuo Gĩtuamba tugacemania kwa Josephat Keruka wa Kamau na nakuo Kagondo magacemania kwa Harrison Kavira wa Faris nakuo Kĩanjogu mathiĩ kwa Lois Njeri wa Mũnyinyi. Maũndũ macio mangĩ moimĩte desk-inĩ ya Charity wa Mothers Union. Atumia arĩa matarutĩte shillings 500 cia Mothers Mercy Home marorio metĩkĩre mone Charity wa Mothers Union kana treasurer wa Mothers Union nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nao atumia arĩa marenda kwamũrwo nĩgetha matonye gĩkundi-inĩ kĩa Mothers Union nĩ marerwo magetĩkĩra moke gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano thaa 4 cia rũcinĩ nĩ ũndũ wa gũtarĩrio maũndũ makoniĩ ũhoro ũcio wa kĩamũrano. Ngai witũ amũrathime, macio no mũtuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you muno secretary tondu wa gutwanirira tukuria area dean oke na nigetha tugeithie na atu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. No kumugeithia na ngethi cia wa Mwathani ndimure Mwathani mwega nĩ ahonoketie ngoro yakwa ina kĩrĩgĩro kĩa muoyo njiguĩte gũtũra wega-inĩ wake atondu church wothe nĩ iga maingĩ nĩ ndĩ na maingĩ ma kuga no ũkĩmwĩra atĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere gũtungata Ngai twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere tũkĩmenyagĩrĩra tũrĩa twagĩrĩirwo kwĩmenyerera na twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire nĩgetha nake Ngai atũrathime. Ũrĩa ũngĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ Ngai mwega maũndũ-inĩ mothe. Ngai ũcio atũgitĩrĩte na agatũmenyerera to ti hinya witũ no nĩ hinya wa Ngai. Ithuĩ twĩtĩkĩre gwĩcokeria Ngai ngatho na tũmũtungate na ningĩ twĩtĩkĩre gwĩka marĩa tũrĩkanĩire nĩ ũndũ wa ũgoci wa Mwathani narĩo rĩĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo. Indo mũgeni tũngiuga nĩ atĩ nĩ tũrongereirwo mũruti ũngĩ wa wĩra gũkũ thĩinĩ wa parish ĩno itũ Captain Eric ũcio nĩ mũgũtuona hamwe nake nĩ arokire o kiumia gĩkĩ tuona Bishop Jabe njikare nake mwaka ũyũ na tũgĩkorwo tũgĩthiĩ nake kĩruta wĩra mwagĩkĩmuona nĩ ũmwe witũ thĩinĩ wa parish ĩno tũgĩtungata ũtungata na nĩguo kĩmũrio kĩa kĩmũgeithie na akĩgwete marĩtwa make. Karibu. Thenge muno area dean. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Wafumo Vicar General na my colleague Evangelist Kahia. Otago mutugatiri area dean auga njĩtagwo Captain Eric Kamau. Nĩ honokete na ngenda Jesũ mũno tondũ wa kũhonokia. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ ona wa kũhe ona kamweke ga kũmũtungata. Njokeria ona wa Bishop ngatho mũno o kũrĩa arĩ nĩ tondũ wa kũhe kamweke kau. Niĩ mahoya makwa kũrĩ inyuĩ ona kũrĩ niĩ nĩ atĩ mahinda marĩa tũgũkorwo twĩ hamwe tũgĩtungata nĩ ngũkorwo ndĩ mũndũ wa kĩrathimo
kũrĩ inyuĩ ona inyuĩ mũtuĩke andũ a kĩrathimo kũrĩ niĩ na twĩkuo Ngai nĩ gũtũrathima. God bless you. Na kĩo gĩkahingũra irathimo na koguo rĩrĩa rĩothe ũkũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na wĩhokeku tondũ igĩte rehei gĩcunjĩ gĩothe gĩa 10 na mĩhothi ĩngĩ mwajai nĩ kũrutwo. Ngai tũhoe. Ngai ithe witũ, indo ciothe nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku. Na we Ngai watũhe nĩ wathanaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria Mwathani ũtũhete gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ. Nakĩo gĩtuĩke hingũro cia kũhingũra irathimo nĩgetha tũgĩe na ingĩ nyingĩ. Rĩu aya Mwathani marũgama tondũ Ngai nĩ ũmahete nao nĩ mamũrĩte gĩcunjĩ kĩu. Gĩtĩkĩre Mwathani gũkĩamũkĩra gĩgĩthiĩ ũtungata-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩgĩtũma. Igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai wĩtĩkĩre kũhingũrĩra andũ aya nĩgetha mone irathimo ciaku nĩ ũndũ wa ũrĩa megwĩka. Arĩa mena gĩcunjĩ kĩa mwaka Ngai nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ Mwathani wĩ mbere itũ, twahona cio cirathime igĩthiĩ gwĩtũrane hamwe na iria ingĩ nĩgetha Mwathani igĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa irongoreirio Mwathani rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Na tondũ Mwathani augĩte ambatai kĩrĩma-inĩ mũkandehere mĩtĩ ya gwaka, arĩu megũkĩra gĩcunjĩ kĩu Mwathani ũkĩmarathime na ũmongerere ingĩ nyingĩ nĩgetha matikanage cia gwaka kwao magĩaka nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio nawe. Gĩcio ciothe Mwathani hamwe na icio cia gĩcunjĩ gĩa 10 ũcirathime na ũmarathime nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Gĩikie icunjĩ cianyu hau. Ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, Ngai wa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ, no rĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, no rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ nĩngĩmũririkana Ngai wakwa, no rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ nĩngĩmũririkana Ngai wakwa. Tũkũrie rĩu kwaya magoce Ngai na rwĩmbo. Mbuni kwaya.
twakinya kuu iguru nitukagoca mukuri akugore kitu thina bena gwithagathaga nigetha twakinya kuu tukamuinira ndahe andu acio othe mbere itu na nigetha nyoneka nimeguturirikana amaitu guturirikana muthenya wa Mother's Day na ndambirira na awa Happy Mother's Day muthenya wa amaitu akuone muthenya wa goro muno atondu ukaga rimwe thiini wa mwaka mugima gitukego ni kumakungwira na nigetha na ithue baba tondu wi muthenya itu ni roka wa June Father's Day ni twagikungwirwo and by so ni tugwitia muno na inyue amaitu ni tondu na gwataginya mwathani kumuhe kanya kau ga guturehe guku thino na gwatagunyitana na mwathani na nigetha mutuike amwe a ubi wake na koguo Ngai aro murathima muno na tondu maitu ndagicenjagio no maitu agicenjagio maitu ndacenjagio riu koguo nitumutite muno na inyu mwihe hinya na gwataginya murugamirire ona gwataginya o matha wanyu kana o ciari wanyu na nigetha ginya ona Ngai amura ari iguru akayimarwo ni gikeno na ginya akarurumukagia andu makaririkanaga nyimbo ta rurarinitwo ni muru wa ithe witu gwitwo etagwo Dimethio kana etagwo atia maitu witu ndikamwita ritwa igitiguo ati maitu witu ndikamwita ritwa muthuri ucio niguo ndamuragia atiriri ikai ucio kai baba wao katakatagi mutamburaga kaniki tondu okiraga akaina rwimbo rwa maitu akaririkana maitu akamwikire maitu amutugire koguo ona ithue rekei let's be proud of our mom maitu witu ndikamwita ritwa na ndikamutengura ini nimwitaga kioni wanyoneire Ngai wakwa wakeri ukura mukidega kijagora igagora kiega muno tumia mwebere tumia mwiraganike igitiguo na mwibere na kuo mwikire hinya thiini wa mwathani tondu muhote gwika maundu mothe tondu wa Kristo ucio utuheaga hinya. Happy Mother's Day na kuo nitugwitia na inyu muno na nitugwitinguria na inyu muno muthina be na kuenjoy muthenya uyu na gwataginya mwathani rotuika wa kuringaringa aciana cianyu nigetha mamurehere iheo nyingi muno na kiria kinene muno mangimuhe maromuhe kiheo kia wendo na kumutia nitondu kiu nikio kia goro muno riu kairine gaka nigetha tuigue kiugo kia Ngai kuma kuri one of the mothers. It is a very timely day. One of the mothers ni egutuhe kiugo na kiria mwathani amuhete muthenya wa umuthi turugame na iguru nigetha tuine rwimbo Ngai wakwa ni ngenaga muno Ngai wakwa ni ngenaga muno nitondu tukenaga ni tondu wa mwathani gutukinyiria muthenya wa umuthi. Ngai wakwa ni ngenaga muno ngicurania we nawe utarie wanajata mweri na indo ciothe ciageire ni undu woti waku ngoro yakwa riu ndigukuinira nĩũndũ woria wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu ndĩgũkũinĩra
nĩ cigũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩgetha Mũthamaki warie na ngoro citũ. Tũikara thĩ tũkĩenda kũrũithio nĩwe, tũkĩenda gũkanio nĩwe, tũkĩenda kũririkanio nĩwe Mũthamaki wa thamaki. Cemania na ngoro citũ Mwathani, hingũra matũ maitũ ma kĩroho nĩgetha tũkũigue, hingũra maitho maitũ ma kĩroho nĩgetha tũkuone Mwathani. Thengio nĩ tondũ Mũthamaki nĩ ũkũhũthĩra niĩ ta ndungata yaku nĩgetha warĩrie ndungata ciaku Mũthamaki wa thamaki. Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Good morning. Ni afternoon. Iginyu, good morning. Thank you kwe Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ nĩgetha twaranĩrie, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda kuuga na ngoro citũ rũcinĩ rwega. Ndĩrenda gũcokeria ngatho mũtungatĩri witũ Reverend Kinyanjui nĩ ũndũ wa kũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha njarie kana hũthĩre pulpit yake. Ndiroya wĩ ũndũ wa kawaida. Mwathani agocwo. Ndĩragatha Ngai nĩ tondũ ona ndĩrarĩria andũ anene kũngĩra, andũ metereirio maguta nĩ Mwathani. Na nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũhe ihinda rĩu. Thengio nginya nĩ ũndũ wa PCC. Ona mwaigua nĩ niĩ ndĩrahunjia mũtiabingire, mwaugire nĩ kwagĩrĩire. Thank you and God bless you. Ona we ũkire nĩgetha wĩigue ũrĩa Ngai arenda nawe. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie na ũtege matũ tondũ Ngai nĩ arenda kwaria na ngoro yaku, nĩ arenda gũkũririkania, nĩ arenda gũkwĩra tondũ hetagwo Ngai. Bwana asifiwe. Kũrĩ arĩa matanjũĩ njĩtagwo Lucy Wamina, Bitiari baba, Wainaina arĩ mũthuri, nyina wa ciana igĩrĩ, Keni na Ndenderũ, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Kamwacũnga. Tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ megũcũnga na ndirĩ na ũru na ũguo, tondũ nĩ njũĩ gwaku no ũkorwo kuma na mathĩna maingĩ mũno ndũnakoma. Waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai waigua thayũ, thayũ waingĩha nginya wagĩa toro. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tũrenda kwaria kiugo thĩinĩ wa Deuteronomy kana gũcokereria Maathani, mũrango nĩ 31 kamũhari nĩ 6. Mwathani agocwo. Ngĩciria ũhoro wa kiugo gĩkĩ ndeciririe na Gĩthũngũ, koguo nginya kũgarũra gĩtuĩke Gĩkũyũ nĩ ũgwati. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngĩheo theme ya hinya wa kwĩnyitĩrĩra. Mwathani agocwo. Hinya ũrĩa ũngĩnyitĩrĩra kũrĩ guo. Na gũcokereria Maathani ĩratwĩra atĩ rĩarĩ ihinda rĩakinyĩte Moses kana Musa rĩrĩa atongoretie ciana cia Isiraeli, atwaranire nao kuma itũũra-inĩ rĩa Misri, agĩciria nĩ egũkinya nao itũũra-inĩ rĩa Canaan. Agĩkinya handũ Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra we ndũrakinya Canaan. Mwathani agocwo. Na kĩrwo ere andũ a Ngai atĩ nĩ ngũthiĩ mbere yao, nĩ ngũmahe hinya mwerũ, nĩ ngũmahe mwĩhoko wa gũkinya itũũra rĩa Canaan. Koguo mehe hinya nĩ tondũ ndĩ hamwe nao. Akĩrwo arĩrie Yoshua, na nĩ tũinire rwĩmbo twaina twauga niĩ na nyũmba yakwa ndĩrĩtungatagĩra Ngai, nĩ tondũ Joshua nĩ amenyete Ngai wake nũũ. Na rĩrĩa akinyire handũ Mwathani akĩmwĩra wĩhe hinya nĩ tondũ nĩ ngũtwarana nawe. Mahinda maingĩ nĩ marĩa tũkoragwo twĩna andũ matũnyitĩte guoko, o toguo Joshua anyitĩtwo guoko nĩ Musa.
magitwarana tondu Musa ni athiaga mbere ya Ngai. Musa ari na horo wa kuhoya. Musa ari na horo wa kumatha uthi wa Mwathani. Agoka kera andu a Isiraeli uria Ngai araiga. Mwathani agocwo. Koguo igikinya handu igituika ati Musa ndeguthie ringi. Musa ni akinyite muico wake. Ndenda gukwira atia hena andu muratwarana nao, hena andu makunyitite guoko, hena wira urakuhe hinya, hena arata na andu a family marakorwo me hamwe nawe ihinda ta riri, kana makoretwo magikorwo me hamwe nawe magatwarana nawe magakuhe hinya, ukaigua wina andu me mwena-ini waku, no ni hakinyite handu magakurekia. Ni hakinyite handu wira uria urahokete ugathira. Ni harakinyire handu bara ya ndenderu igiakwo bypass, nyumba iria urehokaga ciramomorwo. Ni hakinyite handu wira uria waigite wihokete Ngai biu na ni wahoete wira ucio urathira. Ni hakinyite handu ni wahoire wira na Mwathani agikuhe thiini wa government, thiini wa private sector, kou wandikitwo agikinya handu corona eroka wira urathira. Bwana sifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa athaki makoragwo magĩthaka thĩinĩ wa field, nĩ makoragwo mena kwĩharĩrĩria kũingĩ, nĩ makoragwo makĩrana twĩ hamwe, nĩ makoragwo makĩrana tũtikũhotwo nĩ tondũ no nginya tũtoranie. Twĩ hamwe nawe tũtingĩgũtiga wĩ witũ. Hagakinya handũ andũ acio makaremwo nĩ gũthiĩ hamwe rĩngĩ. Nĩ warwara, koguo ndũngĩkorwo wĩ ũmwe wa andũ acio marathaka kĩharo-inĩ. Andũ acio nĩ magũtiganĩria. Ũkarigwo wĩ wao, ũkarigwo ũgwĩka atĩa. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, Jehova araiga atĩrĩrĩ, nĩ egũkũhe hinya, nĩ arakwerũhĩria hinya, na hena ũndũ mwerũ arathiĩ gwĩka, nĩ tondũ nĩ arakũhe bũrũri wa Kanani. Mwathani agocwo. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ ciĩranĩro cia Mwathani nĩ cia ĩĩ na amina. Na ngĩkwĩrĩra ũndũ no nginya ũkahinga. Ona ũngĩtĩki mĩaka igana no nginya ũndũ ũcio ũkahinga. Ona ũngĩkinya handũ wone andũ arĩa mũratwaranaga nao nĩ marakũrekirie, ũkaigua ũndũ ũcio rĩu ningĩ nĩ wa kũnina hinya biũ, ũkaigua wĩ thĩ makĩria, ũkona ciana ciaku ona itirathumbũka nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku, ũkona ciana ciaku ona itirĩ na shughuli nawe, ũkaigua tũkinyĩte mũico. Mwathani oka gũkũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wĩhe hinya nĩ tondũ nĩ thiĩte mbere yaku. Mwathani agocwo. Ngai angĩkwĩrĩra ũndũ akwĩragĩra hena gĩtũmi, na no nginya akũgererie maũndũ-inĩ maingĩ. Koguo he ũndũ ũngĩkinya ũkona nĩ wahoire nĩma na Mwathani agĩcokia, all of a sudden nĩ ũndũ ũcio nĩ wathira na nĩ wathira biũ, ũkarigwo karĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ ũtahotaga gũ-sustain. Ngai arakũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩrĩ o nawe na nĩ ndakwĩrĩire na nĩ ngũhingia na nĩ thiĩte mbere yaku. Na nginya rĩrĩa acokirie ihoya rĩu rĩacokire, igĩkinya handũ ũhoro ũcio ũgĩthira na ũgĩtiga kuona Ngai, no arakũririkania nĩ ndakwĩrire nĩ ngũthiĩ mbere yaku. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mahinda maingĩ nĩ marĩa wĩiguaga kiugo nĩ kĩrakwĩra take courage, wĩhe hinya, atĩ niĩ nĩ niĩ ngũheaga irio, niĩ nĩ niĩ ngũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba. Ũkona nĩma kiugo nĩ kĩraiga ũguo, no ũgakinya handũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ Ngai ũrauga ũũ rĩ, arĩ o kuo. Ndoka gũgũririkania ndarĩ aroima gĩtĩ-inĩ, arakwĩra hold
onto that strength. Winyitirire inya-ini ucio. Winyitirire kiraino. Sorry. Mwathani agocwo. Kiria Ngai akwiriire winyitirire biu. Tiga guthikiriria acio marakwira. Tiga guthikiriria mahunjio ma ngoma. Tondu ngoma arakwira atiriri nduri na hinya. Ngai ucio wakurathimire nĩangĩrarigĩrĩirie nginya bara ĩkĩrĩre gwaku. Nĩangĩrarigĩrĩirie nyũmba icio cituĩke cia kũmomorwo. Nĩangĩrarigĩrĩirie ciana ciaku ciũre. Irori rĩakĩonaga. Ucio nĩ ngoma ũrakũhunjĩria. Arenda gũkuonia Ngai waku ndarĩ na hinya. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arakũririkania atĩrĩrĩ, nĩndakwĩrĩire. Nĩngakorwo ndĩ hamwe nawe. Nĩndĩrotwaranaga nawe. Nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ nginya ũkinyĩrio kĩrathimo kĩrĩa Ngai akwĩrĩire. Nĩgĩgũikara. Nĩakwĩrĩire nĩekũrathima ciana ciaku. Nĩakwĩrĩire nĩekwambararia ciana ciaku. Warora gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Warora ciana ciaku ona nĩ mathĩna ciragerera marĩa manene. Ũkarigwo Ngai kawanjĩrĩire atĩa. Ririkana Ngai. He has your back. Mwathani agocwo. Mwathani aroiga nĩakũnyitĩte. Rĩrĩa ũraigua ũgĩkinya thĩ ũguo ũkaigua ta ũtarahota gũkinya. Ũkaigua mathĩna nĩ maingĩhire makĩria. Ririkana ihinda ta rĩu nĩrĩo Mwathani akũnyitĩte igũrũ. Agakwambararia kĩndayaya nĩgetha ndũkae kũhĩngwo, nĩgetha ndũkae kũgwa, nĩgetha thũ ciaku citigakenerere kũgwa gwaku. Tondũ etagwo Ngai. Mwathani agocwo. Athaki rĩrĩa marathaka makoragwo mena expectation nene mũno. Rĩrĩa tuonaga arĩa marateng'era nginya magathiĩ thĩ cia nja, tũkoragwo tũmarorereirie ũguo ũrĩa megũteng'era. Nao nĩ makoragwo mena ũndũ wa kũmenya atĩrĩrĩ, hena ũndũ njagĩrĩirwo nĩ kũhingia. Hena ũndũ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Makagĩa na hinya wa kũmenya atĩrĩrĩ, kwĩna andũ mararora mone mareka atĩa. Now makarirae on their strength. Makarirae na ngwatanĩro yao ya gwĩka exercise ya kũmenya atĩrĩrĩ, nĩgetha nduĩke wa gũkinyĩrwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai anjĩrĩire rĩ, nĩgetha nduĩke wa gũtorania rĩ, no nginya njũkĩre ndige kũigua matũgũgũ. No nginya ũkĩre woe ũrĩa Ngai akwĩrĩire. Strength ĩrĩa Mwathani arakwĩrĩra. Arauga atĩ I will encourage you. Nĩngũkũnyita. Nĩngũthiĩ nawe, nĩngũtwarana nawe, nĩgũtuĩka wa gũtoria nĩ tondũ ndĩ nawe. Nehemia magĩaka. Asedubarati mokire makĩmera kĩrĩa mũraka ona no kĩmomorwo nginya nĩ hiti. No imagine rũthingo ta rũrũ rũkĩmomorwo nĩ hiti. Ũcio nĩ mũndũ ũroka gũkũ discourage. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani arakwĩra atĩrĩrĩ, I have your back. Hold on to this strength. Nyitĩrĩra hinya ũyũ ndĩrakwĩrĩra. Nĩ tondũ nĩ ndĩroka kũhingia ciĩranĩro. Mwathani agocwo. Ndĩrĩ ũraigua ndũrĩ na ũhoti. Ndĩrĩ ũraigua wĩna guoya. Ndĩrĩ ũraigua ndũrahota. Hena ũndũ ũhetwo wĩke. Ni ũndũ mũnene kũrĩ we. Ũkaheo position. Ũkaheo wĩra. Mwathani agakũhe idea ya wĩra. Mwathani agakũhe maũndũ maingĩ. Ũkona ũndũ ũyũ nĩ mũnene mũno ndingĩhota. Hĩndĩ ĩyo ũraigua wagĩte inya ũcio. Hĩndĩ ĩyo ũraigua wagĩte confidence ĩyo ya kũmove out na gũthiĩ na mbere. Ririkana nĩ kũrĩ na mũndũ ũrakwĩra nĩ ndakwĩrĩire. Atĩ ũndũ ũrĩa wothe Mwathani arakwĩra nĩ ekũhingia nĩ tondũ etagwo Ngai. Ambĩrĩria kaũndũ kau kanini andũ marona ge kanini. Tiga gũikara hau nĩ tondũ ũrarĩ wa bangi, ũrarutaga wĩra private sectors iria nene, ũrarĩhagwo wĩra mbeca njega mũno, no all of a sudden nĩ ũrabutirwo, nĩ ũraga nginya ndũngĩona nginya mbeca cia kumagara nja. Tiga gũikara oro hau. Tarora situation ĩrĩa ũrĩ.
tarwa kiundu kiwuri tageria gukirora na njira ingi tatiga kuona mwisho waku taona inya wa Ngai ugikunyita guoko ugikwira atiriri umagara ti utindo kimaka ni uri andu mekwaria arauka umagara no thie umathe ni tondu ni thiete mbere yaku ona kuhingwo kwa wira ucio kurahingirwo kwina gitumi tondu korwo Ngai ndarenda kuhingwo wira ucio ndungirahingirwo no tondu Ngai ni arenda urore undu ucio na njira ya mwanya korona erokire nigetha turore maundu na different ukoretwo ukidepend on your education ukoretwo ukidepend na ciana ciaku ukoretwo ukirorerera wira waku nginya hinya wa Ngai ni wagire kanya thiini wa muturire waku nginya wonaga we niwe wikagira maundu mamwe ta macio no harakinya handu maundu macio mothe marathie thi tarora undu ucio na njira ya mwanya tagerie kurora undu ucio ragerera na wone kindu kieru Ngai arathie gwika thiini wa muturire waku ona riria uraigua guoya ukaigua wi kanini ukaigua ukiona mwathani gikini haha ni thi muno ta wihe hinya na wire mwathani ndirenda kunyitwo guoko niwe Jehova ni tondu ndingihota itari nawe hinya wa Ngai uratwira twaumagara twina ucamba twaumagara tuthie twina hinya na twina kirigiriro kwi mwathani ni arathie guthondeka njira ni tondu etagwo muthondeki wa njira nginya kuria kuri weru-ini Jehova ni atemaga njira aria maronete ta makonina makanjia kuona uria mwathani ekite wihe hinya ni tondu etagwo Ngai eriririe guikara na kumenya atiriri ti hinya waku kana uhoti waku no ni tondu wa hinya wa mwathani family iratuika cia gutigana family igatuika cia gukanirira ni tondu ni twagire gukorwo tugitie hinya kwi mwathani thiini wa gitagati kiu gia gukorobicana na kuhurana thiini wa maundu macio mothe ri ta cuthiriria wone Ngai aroiga atia iguru ria kihiko giaku cuthiriria wone Ngai aroiga atia iguru ria ciana ciaku ihinda ta riri ni uramenya ati ni school fees Monday urarigwo ikumaku na nginya ndirahota nginya kuriha nyumba nginya ndirahota kufidi ciana ciaku urarigwo ni atia guguthie Jehova Ngai arakuririkania atiriri wihe hinya winyitirire hari hinya uyu wakwa ni tondu ni ngwiriire ni nguthie mbere yaku He is the provider nyuri waigwo tari na hinya no wende hinya no shamba nyuri watua itua ria kwamukira hinya wa Ngai thiini wa muturire waku na ngoro-ini yaku ta wicirie kungigiikara atia riria wacuthiriria hinya wa Ngai ukaga gucuthiriria hinya waku icio ni ciuria ithatu ingienda wiyurie ni uri waga hinya ukabatara hinya na uhotani wa Jehova ni uri watua itua ria kwamukira hinya wa Ngai thiini wa muturire waku na ngoro-ini yaku wiyurie kungigiikara atia wacuthiriria hinya wa Ngai wehoka hinya wa Ngai ukaga kwihoka hinya waku ukaga kwihoka hinya wa maroho mathi ukaga kwihoka hinya wa brother ciaku ukaga kwihoka hinya wa biashara yaku ukaga kwihoka maundu maria makurigiceirie ikungigiikara atia wehoka hinya wa mwathani Joshua 1:9
ũguo nĩguo ndĩragwatha gĩa na hinya no camba ndũkanetigĩre kana ũgĩe guoya nĩ tondũ niĩ Ngai waku ndĩrĩtwaranaga nawe. Isaia 41 kamuhari ga 10. Ndũkanetigĩre nĩ tondũ ndĩ nawe, ndũkanagĩe kwaga hinya kana mwĩhoko nĩ tondũ ndĩ Ngai waku. Nĩ ndĩrĩkũheaga hinya na nĩ ndĩrĩtwaranaga nawe, nĩ ndĩrĩkwambararagia na ngakũhe ũhotani na guoko gwakwa kwa ũhotani. Philippians 4:13. No njĩke maũndũ mothe kũgerera Jehova ũrĩa ũheaga hinya. No wĩke maũndũ manene na makwĩrorerwo kũgerera Ngai ũrĩa ũkũheaga hinya. O maũndũ matatũ tu ingĩenda wĩke. Kwamba kuga na gĩthũngũ, be like the positive too. Ũkorwo ũhana tarĩ metĩkĩtie ũhoro mwega arĩ erĩ. That is Caleb na Joshua. Joshua matũmwo mathiĩ makathagane bũrũri wa Kanani, mathire marĩ andũ 12. Thĩinĩ wa 10 erĩ tu no monire Ngai, acio angĩ monire marimarimũ, makĩona imũndũ inene, makĩona kũndũ matangĩhota, makĩona ta grasshopper, makĩona mahanaga thigiriri. No Joshua na Caleb makĩona ũhotani nĩ tondũ Ngai nĩamerĩte nĩ ngũthiĩ mbere yanyu. Mwathani agocwo. Ũrona kĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Kĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wakĩo thaa ici rĩ, ũrakĩona ta kĩrĩma kana ũrona ũhotani wa Mwathani? Joshua 1:1-2 ĩroiga atĩrĩrĩ, be strong and courageous. Korwo wĩna hinya na ũcamba. Nĩ tondũ rĩrĩa Joshua aheirwo the mantle gũtongoria ciana cia Isiraeli, amenyire haha nĩ ndĩrabatara hinya na ngũbatara hinya kuma kwĩ Mwathani. Joshua akĩmenya atĩrĩrĩ, Jehova nĩ wanjĩrĩra nĩ ũgũtwarana nani. Ona ingĩtongoria ciana cia Isiraeli, there is a position wahe Mwathani, nĩ kũnyambararia wa nyambararia, na kĩrĩa wahe Ngai, kĩrĩa wahe mũthamaki, ndĩrenda kwĩrĩrĩria na gweterera hinya waku. Ngai nĩ agũpromesete gũthiĩ nawe na gũtwarana nawe maũndũ-inĩ macio ũreciria gwĩka, ũguo ũreciria kwambĩrĩria, ũguo ũreciria gũthiĩ gwĩka waumagara haha. Jehova arakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ thiĩte mbere yaku, koguo ti ũndũ mwerũ ũrathiĩ kwanjĩrĩria. Mwathani agocwo. Already Ngai nĩ anjĩtie. Ihoya rĩu ũrenda kũhoya Ngai nĩ arĩũĩ. Bwana sifiwe. Finish the race. Teng'era ũrĩkie. Nehemia 3:15. Nehemia ndamakirio nĩ Sanbalat. Ona maiga rũthingo no rũmomoke, ndamakire. In fact, makire nyũmba ĩyo na thikũ 52. Nĩ tondũ nĩ mamenyete hinya wao wĩ kwĩ Mwathani. Bwana sifiwe. Hau ũrĩ ũrona tokinyĩte mũico waku. Ũrorete ũguo ũrona tokinyĩte mũico waku. Situation ĩyo ũrĩ nĩ ũrona Ngai. Nĩ ũrona Ngai tangĩhingũra mũrango ũngĩ mwerũ. Angĩkorwo nĩ mũronire TV-inĩ Citizen, kũrarĩ na mũtumia kidney ciake cirabĩrĩte. Mũtumia ũcio arĩ na mwarĩ wa nyina. Mwarĩ wa nyina wamwĩrĩte nĩ ekũmũhe higo. Magĩthiĩ stage ciothe iria ithiagwo nĩgetha mamenyekane kana we no ũhote kũhe higo yaku. Na rĩrĩa makinyĩte ha mũico, akĩmenyaga ena kĩoneki, akĩmenyaga ena kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra rũciũ, akĩmenyaga nĩ egũtũra ena higo njerũ, mwarĩ wa nyina akĩmũtiganĩria. Hau nĩho ndĩrakwĩra, wĩna mũndũ ũkũnyitĩte guoko, mũgatwarana nake agakinya handũ agagũtiganĩria. Strength yaku kana hinya waku ũrauma kũ?
mutumia ũcio encouraged me, araugire atĩrĩrĩ, hana rĩ ũguo hena mũtũrĩre wa gũtũra. Kidney ikorwo nĩ irafail kana itirafail, hena mũtũrĩre wa gũtũra. Mũtumia ũcio araugire gũkua no tũgakua, no to nginya ngue nĩ tondũ wa higo kũfail. Mwathani agocwo. Praise the Lord. No umagare haha ũthiĩ ũgũthwo nĩ ngari na ũkue, ĩyo no higo ya fail. No umagare haha ũthiĩ ũcemanie na mĩkora kana ũcemanie na borithi igĩcuti mũndũ ũngĩ ũkinyĩrwo nĩ pistol ĩyo no ũkue, ĩyo no higo ya fail. Mũtumia ũcio araugire kwĩna mũtũrĩre wa gũtũra. Ũcio nĩ mũndũ ũramenya hinya wake umaga kwĩ Jehova. Bwana sifiwe. Au ũrĩrĩ ũraigua tarĩ gũkinyĩte mũico waku, nĩ ũrona Ngai tangĩka ũndũ ũngĩ, nĩ ũrona Ngai tangĩhingũra gĩthima in the wilderness. Hagai makinya in the wilderness, onire maĩ nĩ mathira, akĩiga mwana akue, no Ngai akĩmũhingũra maitho, akiona gĩthima. Biashara nĩ ĩrafĩrire, maũndũ maku manene nĩ marafĩrire, ũcio nĩguo mũico waku. Are you going to rely on the strength of God, kana ũkũrĩrai na hinya waku? Jehova aratwĩra, be strong, gĩa na hinya na ũkorwo na ũcamba, nĩ tondũ nĩ ndĩratwarana nawe. Na kwĩrĩire no nginya akĩhingie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Ngai amũrathime. Thank you muno, and thank you maitũruce tondũ wa gwĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩre na nĩgetha ũtwĩkĩre hinya atĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩnyitĩrĩra na kwĩgiritania na Ngai, tondũ ũcio nowe wĩna kĩo kĩa mũico igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, na nowe tu ũgĩteithia nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ othe matũtiganĩirie. God bless you so much. Na thiĩ na mbere na gũkũihũrĩrĩria mũno makĩria, nĩgetha tũheane indo iria tũgũkĩte nacio, mĩhothi itũ ya kwĩyendera kana tũinere namba rĩmbo namba magana twĩtĩkie Ngai tũtigane na thĩna, tondũ nĩ arĩtuonagia maũndũ mothe mega marĩa arĩtũheaga. No nĩ arathire na mbere na gũtũrathima na mbura, ũguo reke tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheane. Kwaya, ĩtĩkia Ngai, tigana na thĩna. Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩkuonagia maũndũ mothe, akwehererie marĩa mothe, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai,
muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twoka nyumba yaku muthamaki na kiria turathimite nakio na nikio Jehova twarehe nigetha baba kirute wira waku na nigetha Jehova ona ithuĩ ũtũninĩre memenyi muthamaki wa thamaki. Thank you nĩ tondũ wa ici twarehe cirathime nigetha cirute wira waku muthamaki rĩrĩa tũkona muthamaki nyũmba yaku ĩgemete kumona ũgoci nĩigagũcokerera. Thank you nĩ tondũ nĩ ũgũtũninĩra memenyi, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gwata gũtwaramĩria mĩhaka na gũtũhe hinya Jehova wa kũmenya atĩ Ngai witũ nĩ ũrathiĩ mbere itũ na nĩ ũratwĩka maũndũ mega. Thank you nĩ tondũ wa kũrĩa tũmĩirwo muthamaki, thiĩ na mbere na gũtũririkania gũgweterera na gũkwĩhoka na gwata kũhingũra matũ maitũ nĩgetha tũkũigue na maitho maitũ nĩgetha tuone ithima iria mwathani ũratundũra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thank you nĩ tondũ wĩ mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia hau niho twakinyia githomo gitu kia muthenya wa umuthi na nĩ tũracokeria mwathani ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũhe kanya kau ga gũcoka nyũmba-inĩ yake na gũka tũmũrũrũkĩte mũno na makĩria nginya atũhe kahinda akĩithia mbura rĩu nokorwo nĩtwagĩtikia ndoro tũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ atũhe kanya na nĩtuoka na twamũcokeria ngatho na nĩtũrenda gwĩtĩkia rĩu na tũngiũrĩrwo tũkĩinũka na tũgũthiĩ tũgĩcenjie ukiuga tukiuga mwathani kwa nĩ irathimo to cia mbura tu no nginya o ũguo mbura ĩroira no ũguo nacio irathimo cirathiĩ cigĩtĩkagĩra na koguo Ngai amũrathima mũno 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 nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra nyũmba-inĩ ya Ngai na ndĩmwĩre ta ũrĩa batha ũmwe arĩkagia service akoiga tiga nĩwe naniĩ ũgĩkũhanaga atĩa na koguo o mũndũ aigua atĩ kweri nĩ anyita itemi na rĩu koguo Ngai agũkũrathima mũno nĩ tondũ wa itemi rĩu wanyita nake Ngai atuĩke wa gũgũthiĩra na gũkuonekanĩra mũgĩe na kiumia kĩega na kiumia kĩna irathimo na njĩtagwo kahĩa icenjetie na Kristo nĩ mwathani nĩ ahonoketie. Mahinda-inĩ maya nĩtũkũria our former vicar general oke ahoe nĩgetha ona gwata nginya tũririkane nĩgetha tũgĩcokia ciana citũ cukuru na gwata nginya macukuru mothe magĩcoka na colleges na kũndũ guothe nginya kuma arĩa nini biũ nginya arĩa nene na gwata nginya atuĩke wa gũtũhe kĩrathimo. Thank you mũno vicar general. Jehova Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, we ũtũraga ũtũtugaga kuma o agu na agu, we ũtũtũrĩtie ũgakinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũrĩa twambĩrĩirie mũthenya twendete na tũretereire mũno wa kiumia. Ngoro citũ ikoretwo ikĩhĩahĩa nĩgetha twĩkore tũgomanĩte hamwe ta ũrĩa maandĩko matũtaraga atĩ tũtikanatige kũnganaga hamwe ta ũrĩa amwe maneka. Ningĩ mwathani tũkaririkana rĩrĩa wendaga kũrathima andũ aku na kũmarĩria wamatũmanagĩra ũkoiga moke hũgũrũ-inĩ cia kĩrĩma nawe ũgaikũrũka ũkamarĩria mwathani. Na nĩho haha tũkire kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa Andrew mwathani nĩgetha ũtwarĩrie tondũ nĩwe ũgwĩtanĩte. Ngai ithe witũ nĩ watwarĩria na nĩ watũruta ũhoro mũnene mũno baba na nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Tũtikanae gũtuĩka iguoya kana andũ marĩinagio nĩ tũmaũndũ tũtarĩ kĩene kana nĩ mĩrimũ kana nĩ mogwati marĩkũ. Mwathani watũririkania atĩ wĩ hamwe na ithuĩ na ciĩranĩro ciaku nĩ na ameni na ũrĩa wĩranĩire nĩ ũhingagia Ngai. Na ma o ũmwe witũ nĩ arĩ na ũndũ angĩririkana oige Ngai anjĩrĩire na rĩrĩa ndamwetereire nĩ okire. Ona rĩu mwathani kwĩ maingĩ twetereire
mamwe makoneka ta me kuraya muno, mamwe tugeciria ta twariganirwo toguo watwira, no ni waturirikania we nduri Ngai uri uriganagirwo, we Ngai uri uririkanaga no hingagia ciĩranĩro ciake. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia. Na nĩ ũndũ ũcio Mwathani tũgagũtĩĩa nĩ ũndũ na ũtugi waku mũnene ũrĩa ũtũtugaga naguo Mwathani. Muoyo tũrĩa tugaga nĩwe ũgiragia tũkue Ngai. Ningĩ nĩwe ũtũhonagia mĩrimũ rĩrĩa twarwara. Nĩwe ũtũheaga irio cia kũrĩa tũkahũna rĩrĩa twahũta. Nĩwe ũtumagaragia tũgĩthiĩ Ngai Ithe witũ kũmatha, na ũgatũma twamatha tũkona. Tũgĩcoka Mwathani ũgatũhũndũra o we mũrĩithi mwega. Ĩ ndũkĩrĩ Ngai mwega, Ithe witũ mwene hinya wothe. Ona mbura tewe kura Mwathani rĩ, nĩwe mũtũhei, tũtirĩ na mũndũ tũrĩ na thirĩ nake arĩcoka gũtũrehera mbirũ atĩ tondũ nĩ aratũheire maĩ. Ngai wĩ Ngai wa magegania. Ningĩ nowe Ngai ũrĩa ũtũheaga ũtheri ũrĩa ũtarĩhagwo gwa thitima, tondũ iheo ciaku nĩ cia goro na nĩ cia tũhũ Mwathani, no heanaga kũrĩ andũ aku. Nĩ ngatho nĩ gũtũhe ũtheri, nĩ ngatho nĩ gũtũhe gĩikaro Ngai Ithe witũ gũkũ nyũmba-inĩ yaku, ona mĩciĩ itũ kũrĩa tũinũkaga Baba, nĩ ũndũ thĩ ĩno nĩ yaku na ũyũrĩru ũrĩa wothe wĩkuo. Nĩ ngatho Mwathani nĩ gũtũgaĩra ũtonga waku na gũtwĩhokera guo Ngai, tondũ thahabu na betha nĩ ciaku Ngai, na ithaka ciothe nĩ ciaku Mwathani, na nĩ ũtũgaĩire o mũndũ gacunjĩ gacunjĩ gacunjĩ, tũkarĩaga na tũgaikaraga gwaku Mwathani, tũkiugaga ti itherũ twĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Nĩ twakwambarĩra na nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana, we woigire atĩ ciana cia ndamu ithiĩ ikĩyongagĩrĩra Mwathani. Amwe Ngai Ithe witũ ũkamatĩĩa mũno, no ũkamakuithia ciana nda-inĩ ciao manyina mothe Ngai Ithe witũ arĩa tũraririkana mũthenya wa ũmũthĩ, na ũrĩa Ngai Ithe witũ amendire no mendaga, na ũrĩa ũmagitagĩra hĩndĩ ya gweterera mwana matione ũru Ngai, na ũrĩa Ngai Ithe witũ ũcokaga gũtũma ruo rwao rũtuĩke gĩkeno kĩnene, magĩcoka kuona mathiũrũrũkĩirio nĩ ciana o riko-inĩ na metha-inĩ Ngai. Twagũtĩĩa Ngai nĩ atumia aya arĩa tũkũhoya Ngai Ithe witũ atĩ ũmarathime o kũmarathima, wamatuire ndungata cia gũtungatagĩra ũthamaki waku Ngai gũkũ thĩ, na nĩo Mwathani witũ makiragĩrĩria ruo rũnene. Amwe managio mũno nĩ athuri ao, angĩ managio nĩ ciana o icio Ngai, no ningĩ Ngai wanamateithia gũkirĩrĩria na gũkindĩria ihiko-inĩ ciao, mĩciĩ-inĩ yao, ũtũũro-inĩ wao Mwathani. Manathiĩ kũruta wĩra na moko mao, magakua mĩrigo mĩritũ mũno na ng'ong'o Ngai, nĩgetha ciana na athuri arĩa ũheanĩte mĩciĩ Ngai Ithe witũ matikanatuĩke a kũhũta. Rathima amanyina othe Ngai Ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ, no mongerere hinya toguo kiugo gĩoka Mwathani, matikanatuĩke a gwĩtigĩra kana kũigua guoya, matikanarege kũrĩkĩrĩria wĩra ũkinya gĩturi kĩaguo Ngai harĩa ũigĩire o mũndũ o mũndũ. Nĩ wega nĩ mĩaka ĩrĩa ũhete o mũtumia wothe Ngai ya ũtũũro wa gũkũ thĩ. Nĩ arĩa mĩtigaru Ngai tũrĩa tũthomire kiugo atĩ Musa aikarire mĩaka 120 akĩigua rĩu nĩ hĩndĩ hinya wathira. Mwathani ũreke atumia aya matuĩke a gũtũũra matukũ maingĩ. Nĩ ndamahoera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha makenage makĩrorera ũciari wao Ngai Ithe witũ ũrĩa ũratungata bũrũri, kanitha, ona matũũra Ngai, ona kũu mĩciĩ-inĩ. Ũmahe gĩkeno gĩa kuona ciana igĩtherema Ngai, nĩ ũndũ ũguo nĩguo wendete. Kĩmaiguĩre tha Baba, maithori manarĩrwo nĩ atumia aya kana ũmwe wĩha gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ ũndũ wa mũthuri wake, nĩ ũndũ wa mwana wake. Ngai Ithe witũ ndagũthaitha ũngĩmanĩrĩria arĩ we, nĩgetha mangĩtuĩka magũkinya gĩthimo gĩaku Mwathani, ũcoke nau kũmarathima na kũmaitĩrĩria o macio maithori matuĩke maguta ma kũrathima ũtũũro wa andũ aya Ngai. Nĩ wega Baba, rĩĩtwa rĩaku nĩ twarĩtĩĩa mũno. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ciana icio, imwe iria ikĩrĩ macukuru, imwe ciĩ natharĩ, iria ingĩ ciĩ primary, na iria ingĩ nĩ igũthiĩ kinya ma university na ma secondary. Twamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ ngatho nĩ arutani arĩa ũheanĩte, ona amwe makoragwo marĩ atumia acio Ngai arĩa matũthomithagĩria ciana, hamwe na arũme. Nĩ twamahoera Ngai Ithe witũ thayũ waku na ũiguano mũnene thĩinĩ wa macukuru. Ng'endo cingĩthio nĩ arĩa marĩ boarding Mwathani twacirathimithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha ciana ikinye na arutani makinye, na arĩa marĩthiaga rũcinĩ magĩcokaga hwaĩ-inĩ Mwathani ũrokoragwo wĩ Ngai njĩra-inĩ, mategwĩtigĩra kana makaigua guoya.
thũ ĩrĩa ikaraga njĩra-inĩ ĩhithanĩtie tarĩ mũrata, na nĩ thũ ĩkwenda kũhogoria ciana citũ nĩgetha iheo indo iria itagĩrĩire, ikiuma mĩciĩ na ikiuma macukuru. Twaciagithia kĩene na twaciruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, ingĩrotoma nĩgetha ciana citũ igĩthiĩ igathiaga ihana o ũrĩa tũcitũmire, igĩtũcokerera Mwathani, igoka cirĩ ona riri na ũũgĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ manenanene gũkĩra marĩa mangĩkire korwo matinathiĩ. Mwathani rathima macukuru, heana facilities iria ciothe ibataranĩtie, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani witũ rĩritũ mũno rĩrenda wĩgitĩri mũnene, indo iria ciothe ibataranĩtie thĩinĩ wa macukuru Mwathani, nĩgetha gũikarĩkĩke na gũtuĩke kũndũ kwega. Twahoya ũheane Ngai Ithe witũ, tondũ nĩ ũtwĩrĩte gũtirĩ kĩndũ kĩega tũngĩenda twage. Mwathani reke cukuru gũtigatuĩkage nĩkuo gwa thĩna, no gũtuĩkage nĩkuo gwa gĩkeno, nĩkuo gwa thayũ, nĩkuo kwa ũmenyanĩrĩri. Mwana na ũrĩa ũngĩ, mũrutani na mũrutani ũrĩa ũngĩ, mateithie othe Ngai Ithe witũ. Oya ministry itũ ya gĩthomo, oya ministry itũ ya health, nĩgetha ũthiĩ Ngai Ithe witũ ũkĩmateithagia ũtongoria mwega. Tũrona ũthiĩ ũkĩimprovaga oro ũguo, na ministry ya security no twamĩneana moko-inĩ maku. Na rĩu inyuothe mũgĩkĩendetwo nĩ Ngai, rekei Mwathani atũteithie maũndũ-inĩ maitũ mothe marĩa twĩkaga mangĩrotuĩka ma kũmũkenia. Arotũhe hinya wa kũrĩkia mawĩra marĩa twambĩrĩirie, na atũhe gĩkeno gĩa kuona marĩkĩte mĩciĩ-inĩ itũ, matũũra-inĩ maitũ, ona thĩinĩ wa kanitha witũ. Mwathani rĩ, angĩrotuĩka wa gũtũtirĩra ũthiũ wake nĩgetha atũkenagie. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ũyũ, ona mũmwendete, onake mũrũ wake Yesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, gĩtũranie na inyuĩ, gĩikaranagie na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu, mĩciĩ-inĩ yanyu, mĩĩrĩ-inĩ yanyu, maroho-inĩ manyu, kuma rĩu ona hĩndĩ ciothe o nginyagia tene na tene. Mwathani nĩ anjereire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake, muoyo wakwa wothe. Thank you muno, yana kũrathima mũno mũno, tondũ ũhota gũtũhe kĩrathimo kĩu. Tũrũgame na igũrũ rĩu nĩgetha tume nyũmba-inĩ ya Ngai tũkĩinaga rwĩmbo atĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ matu-inĩ tũrana Mwathani Jesu Kristo, tondũ